Nĩ kĩgomano kĩrehete hamwe ataaramu a njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria kuma mabũrũri matiganĩte ma Afrika matongoretio nĩ minista wa ICT Joe Mucheru makĩarĩrĩria mogwati marĩa makoretwo magĩtũnga andũ kũhĩtũkĩra tũrĩa nĩme mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. As a country, we now have not only a data protection law, we have regulations, and these are coming into force next month. People are going to begin to be told, why are you picking data, how are you storing the data, how are you processing, and how is it being used. Everyone needs to register as a data controller or processor. If you have employees, if you fall within the category of gambling, the election data, whether you're in hospitality, whether you're in education. Mũrũgamĩrĩri wa commission ĩrĩa ĩrũmbũyagia maũndũ ma ũgitĩri wa riboti ciĩgiĩ andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ augĩte kwĩna watho kũgathĩkwo na mũndũ o wothe thukuru kana kambuni ihutanĩtie na maũndũ ma ICT no nginya ithurimwo na ĩhĩtũkio werũ nĩ thirikari. The certificate, of course, will be issued upon registration. The commencement is 14th of July. When you go through that process, we will have an opportunity to take you through when we officially launch the registration. And so this conference allows people to look at how they can implement these laws within their businesses. Very topical right now is even, for instance, the voter register. That is all personally identifiable information. So IBC post-July will need to provide very clear guidelines and show people how this data is being managed. Mucheru arĩtie mũingĩ wĩhũge tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩhũrĩra andũ thimũ na kũmetia mbeca. Akiuga thikũ ciao nĩ ndare amu mĩtaratara ya gwethana nao nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩkwo. The laws that we have, first of all, will protect you so that no one shares your information and data with those people in committee. The second one is if anybody does that, you actually now have a recourse to sue them, get them charged and even fined or jailed. Kĩgomano gĩkĩ kĩharĩrĩirio nĩ kambuni ya Johan ICT ĩrĩa hingũrĩte rũhonge bũrũri-inĩ na muoroto wa gũteithĩrĩria honge itiganĩte cia thirikari, thukuru na makambuni gũgitagĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo riboti cia bata cia mũingĩ kana kambuni. Thengia wa thirikari gũkorwo yambĩkĩte mĩtaratara ya kũgitĩra mũingĩ kumana na tũrĩa nĩme arĩa marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũnyarira na gũtunya andũ mbeca. Mũingĩ no ũrĩtio ũkĩhũgaga kũneanaga ndũmĩrĩri o yothe ĩmegiĩ matekũmenya ĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, ĩtagwo Jenga Wambui.